kiriria gea de kia madani witu kana gwatani riria theru ratathi namba 27 nituikare ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we wikagwo guku thi ta uria wikagwo kuu iguru tuhe umuthiirio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu tori ithuĩ tuuhagĩra aria matuihagia ndugatutware magerio-inĩ na ũkũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũrwo kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgoocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa kristo mwathani witũ kũigua mathani nawe ũkama ingia nĩ gũkinete mahaki mothe naguo wega nĩũgatĩra igongona na ciothe igatoria cira nawe ũgetigĩre na ndũkamanyo ĩhinya wathĩ na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩciira na amenya atĩ nĩ macokeire ũhoro mwega akĩmũũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe nake jesu agĩcokia atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ igua we isiraeli mwathani ngai witũ-rĩ mwathani nĩ ũmwe na wenda mwathani ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe o na hinya waku wothe narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ macio ithuothe hamwe tuge mwathani tũiguĩre tha ũmũthĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa epifani ngai mwene hinya wothe we ũtũũraga hinjo ciothe tondũ wa tha ciaku rora ũrĩa twagĩte hinya na ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũrĩo ũtũteithie na ũtũgitĩre mogwati-inĩ maitũ mothe ona mabata-inĩ maitũ mothe nĩ ũndũ wa jesu kristo mwathani witũ thomo tũkũrĩona thĩinĩ wa Roma mũrango wa ikũmi na igĩrĩ Aroma mũrango wa ikũmi na igĩrĩ kamwarĩ kau ka mbere na ga kerĩ tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ-rĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa ngai amũiguĩrĩire tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ ngai arĩguo ũtungati na ũhĩgu wa ũrĩa ũmwagĩrĩire na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio nĩguo mahotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa ngai endaga mekwo namo nĩ marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mwathani Yeah.
mudharaba wa Kristo tunyitende na kanitha wa thiothe kuburo horo ria twitikitie thini wa witikio wa Nikea. Nijitikitie Ngai umwe na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetikia Mwathani umwe Yesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba mwekuna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe. Ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma, akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene aciirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atumu. Na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ngetĩkia kũriũka gwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mega. Na wa andũ acio mona ũguo magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Tũikare thĩ kwaya ĩgathe Ngai na rwĩmbo.
Mwathani agocwo, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe nĩguo mwĩ harĩa mwagĩrĩire mbere ya Ngai. Mũthenya wa Jumatano kuma thaa mũgwanja nginya thaa inyanya nĩ tũkoragwo na midweek service gũkũ kanina-inĩ, na inyuothe nĩ mũkwĩrwo mwĩ karibu. O mũthenya ũcio rũcinĩ kuma thaa 12:30 rũcinĩ nginya thaa 1:30 nĩ tũkoragwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ mũkũrio arĩa mũngĩhota gũka mũke tũnyitanĩre hamwe tũhote kũhoya Ngai. O mũico wa mweri ningĩ nĩ tũkoragwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 12:00 rũcinĩ na nuthu nginya thaa 1:30, na mweri ũyũ wa Januari mahoya maya megũkorwo Saturday ĩno tũrorete, na inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Mũthenya wa Ijumaa, Friday,
nitukorago na himno awa kana idhari ya kugosha gai kuma dhai kumine mwananudhu waine ginya dhai kumine igire waine. Ario the mekweda kufatidio kana aria mekweda kuigiri romoko ni mukurio muhote kuona evangelist nigetha muhote kuyadikithia. Atumia othe, a mother's union, ni mukuririkanio, ati muthenya wa Wednesday, thaa inyanya, ni gugakorwo na fellowship kuria kwa Ruth Wangari Muriuki, wa Kirigiti Cell Group. Muthenya wa umuthi, ni muthenya munene, ni tondu twina AGM witu ya kanitha, hamwe na ithurano. Na ni ngwenda kwaria hanini, iguru ya ithurano citu muthenya wa umuthi. Ithurano cia umuthi twanjirie service ya mbere thaa ĩmwe na rĩu turarĩkia na service ĩno na muthenya wa umuthi service thutha wa ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩheo Holy Communion nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩheo maratathi ma gũthurana koguo ũrĩa wothe arĩa agagĩathĩkia mwathani nĩekũheo vote ote ĩno nyitĩte haha nĩgetha ahote gũikia kura. Na kura cia umuthi tũgũikio ya mbere ni ya pink ya mbere ni ya pink nĩyo tũgũkorwo tũkĩthura secretary ya kerĩ ni ya blue na tũgũkorwo tũkĩthura treasurer ya gatatũ ni ya green na ya green tũgũkorwo tũkĩthura people's warden ya mwisho ni ya PCC member na nitondu gutire nomination ene mwikinyete wabici ya canon kogu tutigukorwo tugithura PCC member kogu tugukorwo tugithura secretary na tugithura treasurer na tugithura people's warden na kwa kahinda karia karanirirwo niturari na ado maracho kiri maratathi wabici ya provost arĩa mangĩenda gũtuĩka treasurer arĩa mangĩenda gũtuĩka secretary na people's warden na tũkwanjia na gĩtĩ gĩa secretary. Secretary tũkwanjia na secretary secretary twĩna andũ erĩ twĩna Winnie Mungai na James Kangara. Gĩtĩ kĩa treasurer twĩna andũ erĩ onakĩo twĩna Ruben Chege na Helen Mbugua koguo tũgũkorwo tũgĩthura ũmwe wacio he gĩtĩ gĩa treasurer na acio ĩngĩ erĩ he gĩtĩ gĩa secretary. Gĩtĩ kĩa people's warden tũhotete kũnyita o maratathi ma mũndũ ũmwe na ũcio nĩ Kenneth Nderitu koguo acio nĩo tũgũkorwo tũgĩthura muthenya wa umuthi Ngai amũrathime. Len rũhiri wega mwarimũ nĩ gũtũtangathĩra wega thĩinĩ wa AGM nĩtũmenyithagio budget ĩrĩa ĩkuo tondũ gũtirĩ organization ĩngĩhota kũran ĩtarĩ na budget na nĩtũmenyithagio ũrĩa mahũthĩro na ũrĩa tũronire indo mwaka wa 2020 nĩngwenda gwĩta honorable treasurer nĩgetha atũmenyithie matadilio ya mwaka wa 2021 na acoke arĩkia ũguo atwĩtire auditor nĩgetha atũthomere mathabu ma 2021. Karibu sana bwana treasurer, tumpigie makofi makofi mazuri. Asante sana. Thank you provost. Enda mugaithi ya kanitha murega mwathani akumio Jesu ni mwega ingo ciothe. Right, umuthi muthenya wa budget ringi budget ni kugereka na mwena ine wa kigina gia kanitha na tũringithanagia mwaka ũcio ũngĩ no tũrĩkĩtie na ũrĩa tũrathiĩ
Mwena wa togea bereria na mwena wa expenses negeda tuone besha iria toko hudera na togo shoka gushiruta nako. Expenses at the end gerora totos mwakoyo budget nene ne toekirire milioni igana rimwe mwakore urathirie twari na mirongo milioni mirongo enana na ocio ngi mirongo enana koguo ona utari uria kuratarie mwako ucio turathi turarikirie wa 2020 na ketwambe tucokerie ngai ngatho ni gutukirie kuma mwako ucio wa 2020 na COVID ndigithirite ketucokerie ngai ngatho ni gutukinyiria mwako uyu na tugithio na mbere gukimenyerera na kurumira mawatho maria turathirirwo ni atongoria itu ungirora hau mwako urathirire turahuthirire 61 million no cio ngiware 53 koguo no turahuthirire mbeca nyingi no utari uria kuratarie ni undu wa maundu maria marekirwo mwaka uyu ni toguo ngugite kabere turatanya kuhuthira milioni igana rimwe gitumi kinene ingihe gukira uguo na turaingihia ni undu twina witikio oguo ngai aratukinyirie hau ona mwaka ucio e muritu muno ati ona mwaka uyu ni egutuhotithia gukinyia ki hau turatanya mungiroro item number 45 mwena wa mahuthiro murona kindu kiretwo cathedral media ni tutanyite mwaka-ini uyu ngai atuhotithia ni tukwambiria media radio tv ya kanitha witu na hau twikirite milioni ithathatu hau irumanirire 44 twina new sanctuary building new sanctuary ni kuga ihoero rieru inene kwiciria provosi ni ukigweta no ni cathedral ino ikuneneha nigetha andu ngiri magana ngiri igiri na magana matano no mahote guikara giikaro kimwe na muoroto wa bishop toge kindi kiroto giake bishop charles tugwaka kanitha uyu miaka-ini itatu kuma uyu koguo mwaka uyu ni twikirite milioni mirongo iri na inya na nuthu towira ni ukiambiria mwaka uyu na ucio ungi na uria ugiturikie twina witikio ati ni guguthii uguo ndiu haria hangi hakuite mbeca nyingi ni cathedral media new sanctuary na uhoro wa loan ni mwitwe na loan ni undu wa plaza koguo mbeca icio gwitaraniria cia loan milioni 32 na cia management ya plaza na Bishop Mchenga milioni ithano na new sanctuary uguo ndoiga 24 million na media 6 million mau ni maundu maria mana manene maria mangi ma kawaida makiri oroho tuguthii na mbere mau manene ni milioni 56 na inyanya na mo mau mangi maria magikoragwo kuo makurani kanitha milioni 22 ndiu mbeca icio ikuoneka atia wa mbere ni maundu maria ma kawaida mihothi gucokia ngatho taithi maundu ta mau no maria manene thiini wa income ni plaza mwaka ucio urathirire iratuheire milioni 28 koguo thiini wa milioni 55 itano na mugwanja plaza irarehire ta nuthu thimutigo kiona kiare kioneki kiega riu na no tukiri na mwihoko ni gutuhe milioni 30 nicio twikirite hau
Behe shia gwaka ihoero riero na shiokea magia kanitha kiria muguthura gitongoretio ni provost no tugithondeka jira mikakati ya kuungania behe icio thegetha cioneke 23 million irenge nayo ungirora this year last year taithi ni ratuhete milioni ikumi na igiri na nuthu koguo mwaka uyu nitureehoka ngai nitukuhota kuungania milioni ikumi na ithatu na nuthu na cell groups ni muraririkana tutiri kindu turonganirie 2020 kuma cell groups thitiguo ni undu wa maundu maria marakiri kuo no nitureehoka ona murimu uri okuo no gituikaga ni ukurura muno na ni ururite kundu kumwe ngai ni egutucokeria utungata ucio mwaka uyu na tugekira milioni kenda hau koro ti uhoro woguo kurahuanaga mwaka ucio uri ungi wa 2019 ni twari na milioni ikumi na imwe na nuthu koguo riu tungirathii hakuhi milioni ikumi na inya no turoiga turahumukire 2020 twikire milioni kenda twambirie hau na tuthii rugendo ruu na witikio sadaka nayo ni itemu ingi nena nene onayo ni irokite wega hakuhi milioni ithathatu na riu turekira milioni mugwanja details icio ingi no iria cia kawaida iria iturehagira revenue ya kanitha nginya donations na ngwiciria mwaka uyu urathirire ni undu wa king'uki kiu kuri o andu marahutirio na njira nene ta mwena wa taifa kwina andu individuals andu umwe ere atatu uguo ukaigua mundu ni arehe hakuhi milioni igiri githi ti ngai ni wonekerwo ni ngai nawe ugacokiikire kwi ciendi ikuraihia hau to maundu makiri o maingi income itu ihuana uguo mwena wa income 100 million mwena wa mahuthiro 100 million kwicia ngukinyia hau na ndimucokerie ngatho muno ni wiruteri wanyu nginya hau wiruteri wanyu niguo utumite mawira mau mothe mekike na tukarikiriria na plaza project iria nene muno mugukiona no turorete na mbere twitikitie ngai ni egutuhotithia nginya ihoero riu turenda twake turi ake na miaka itatu riu mwathani akimurathime guthikiriria cara na riu ningukiuria our auditor urio uturoragira mathabu kuma na nja kana ni mahuthire wega na biblia ciokite kana ni menyerere karibu Jerry Thandi thank you very much mwathani agocwo mujitikirie ndimugeithie tondu ndigiukaga guku kaingi kaingi ningugoca ngai ni tondu wa wega na utugi wake ningucokeria leadership ya kanitha uyu provost na tugate na tugat aria matugataga kana pastoral team na PCC ningucokia ngatho ni tondu wa mweke uyu mutuhete nigetha turute wira uyu wa utari wa mathabu tutioyaga tari o undu wa kawaida nitumenyaga ati ni wiki wa ngai na ni favor kuma kuri ngai jitikijo ngũhoya ndagĩka rĩrĩa ngoretwo ngĩthoma mathabu ma kanitha ka gũtara no akĩo rĩrĩa ĩtagwo audit nĩ nyonete mawĩko ma ngai nĩ nyonete atĩ ngai terũ covid close down ngai ndakomire ngai no arutaga wĩra wake noguo nĩ ũkoretwo ũkĩnjĩkĩra hinya nĩ gũcũthĩrĩria ngona atĩ ona kanitha wanyu nĩ ũraheire a very big challenge o ta ũguo treasure aiga na nĩ ndagwetire thĩinĩ wa PCC rĩrĩa ndĩronire ũrĩa mĩhothi ĩrarutagwo na makĩria tithe tondũ tithe mũndũ ndaheanaga tithe tarĩ free will mũndũ aheanaga tithe kuma gĩcunjĩ kĩrĩa kĩ ahetwo nĩ ngai 10% ya ũndũ ũrĩa ngai akũhete rĩrĩa ndĩronire tithe cianyu ĩkũrĩte na 7% gĩcunjĩ kĩa mũgwanja harĩ igana ndĩraiga haiya
ithe gai ithwe ni ithwe twakomire ithwe ni ithwe twahingeire mesi we urari okay ukiruta wira waku kagosha gai ni tondu wa mawiko make gekira hinya na ngenda gwikira hinya mundu ngikorwo haha aiguite ati nyahinyiririkeire mwana mwaka ucio wa 2020 ndukamake gai no araruta wira wake mwihoke no ikare hau thiini wake ni gugatha gai ni tondu wa maundu mau ama ni nijikaga madhabu na ni nyendaga undu uria ndiraruta wira na moko makwa ngahota kuona gai akiruta wira thiini waguo kuguo ni uguo niguo ndahota kwaga gukuhunjiria na kiugo kia gai ati ngaguthomera bible no githe ndoiguona ni no hunjie na madhabu gai amurathime thiini wa madhabu mau tuguthikara ta kanjagiria karatathi gaga tathatu tutingihota guthoma madhabu maria makoragwo me page karatathi kamwe nginya namba 15 ni maige uria ngwika guthoma summary na summary no ndathoma madhabu ni mau ni makoragwo me displayed kana me available mundu agenda kuona details ni mukwirwo direction uria mugihota kumona service collection income statement statement ra tuguthoma tukuona uria monire mbia uria cionganirio uria ciokire thiini wa kanitha no uria mbeca icio ciacokire cikihuthika service collection niguo muhothi wa kawaida milioni 5 na ngiri 900 na 481 ndiguthoma icio cia 2019 ngwihopu ni mukuhota guthii mukiciroraga gicunji gia ikumi nikio ndagweta kiria kiranjikirire hinya muno ndaona murakurite na 7% milioni 12 mwaka-ini ucio ngiciari milioni 11 uhoro wa gucokia ngatho milioni 2 na ngiri 400 andu ndirona no maracokagia ngatho ungikorwo we urari nyumba wiciritie ati tuvesa twaku wiigire ri ati covid nigetha wiigire akibari rora wira wa ngai no urathi nake na mbere andu matinatiga gucokia ngatho matega no nimukugwetairwo gutiari na matega mwaka-ini ucio sundry incomes ngiri 200 ma 32 mihothi ya mwanya special donations milioni 2 na ngiri 900 St James Academy ni ramuheire milioni 1 na ngiri 121 mbeca cia rent situkanitio ciothe iria muonganirie kana iria ciarihirwo ni milioni 31 mwaka-ini ucio ngi ciari milioni 20 hire of property milioni 1 na ngiri 357 na mugwanja mbeca icio ciothe ciatukanio cirokire milioni 57 mwaka-ini ucio ngi ciari milioni 66 ni tukwenda kuona mihothi uria mwahothire thiini wa the morning service iria andu monganite uguo tunganite ngiri 333 githomo gia githweri ngiri 182 githomo gia githungu milioni 1,300 githomo gia gikuyu milioni 1,456 of course pay bill aria makoragwo makiriha na pay bill na kwi andu matoraga mihothi yao kana ya mihothi yao kuria wabici milioni 2,249 youth teens and deaf service ngiri 337 mihothi yothe yatukanio rari milioni 5 na ngiri 981 iringithanitio na mwaka ucio ungi uria wahitukire wa 2019 milioni 8 na ngiri 600 gicunji gia ikumi githomo gia githungu marutire milioni 1 na 514 githomo gia gikuyu milioni 1 na 600 githomo gia githweri ngiri 161 ari morning service ngiri 363 youth teens and deaf service ngiri 172 pay bill tondu mwaka ucio ni turakirutire new normal milioni 8 reke cigwete wega milioni 8 na ngiri 711 na mwaka-ini ucio ungi ciari milioni 3 tithe ciothe ciaturanirwo iroka milioni 12 na ngiri 515 mwaka-ini ucio ungi ciari milioni 11 na ngiri 662 mahuthiro tuthie riu mahuthiro mbeca icio mwaciona ciahuthikire atia
Besa iria sikonaini na uhoro wa nyumba cia gukomborithia milioni 18 na milioni 18 toe mudo ya loan ndeda kirehaga interest besa izi onyige sidite kureha interest kuota ni murare hide kuota ya diocese na ya diconary na ile ingi mukirehaga milioni 4 na 1689 na keda personnel uhoro wa marihima adware madikito wera thini wa kanitha milioni 9 mission evangelism girimagana keda mamugwaja mirongo mugwaja na ithano administrative expenses milioni 8 na 1800 tokens and donations milioni 8 na 1200 mamirongo iri na mugwaja kwima na mahothero mage matukaneti otonini tonini note number 22 83,024 siaturaniryo siothe siaturaniryo siothe besa iria murahothirire iria ikoni income statement cirokire milioni mirongo ina na ithathatu 1805 mwakaini ucio ungi no sikuhaniririe nyurana ni milioni mirongo ina na ithathatu kuringana na mathabu ki mathabu warigithania besa iria muoganirie na mahuthiro maria murahothirire maria makonaini tiga maundu ma development maria makonaini na mahuthiro ma kawaida muratigarire na besa besa iria ciatiganire kana surplus milioni 11 na 1343 mwaka-inĩ ũcio ũngĩcere milioni 20 na 159 tũthiĩ thĩinĩ wa statement of financial position kana balance sheet arĩa megũkoma mĩũĩ as balance sheet ĩno nĩyo statement ĩrĩa yonanagia ũtonga wanyu kũringana na mabuku ti ũtonga wanyu kũringana na market value tondũ market value mũngĩtegĩta valua property cianyu no cikorwo na mbia nyingĩ property na equipment nĩ indo iria ũrona kana nĩ kanitha ũyũ mĩbaũ ĩyo ĩikarĩire kamera ta ĩno ĩ haha tũkona nĩ 1246 nĩ ũrona nĩ ciakũrire kuma 241 milioni 200 mũndekere milioni 246 nacio investment milioni 2,718 ciaturanĩro ciothe cigoka milioni 249 kuma milioni 2,044 gĩkũyũ nĩ gĩthiaga gĩgathira ndanagwĩta ũguo rĩngĩ current assets ici nĩ maũndũ marĩa mokaga magacoka magathira accounts receivable milioni 12,198 besa iria ciarĩ bengi cash at bank milioni 1,378 ciaturanĩrwo ciothe total assets cigoka milioni 262 na mwaka-inĩ ũcio ũngĩ milioni 2,500 milioni 2,058 ũtonga ũcio wanyu ũigana ũguo wonekire nĩ ũndũ wa njĩra ici kĩmathabu tũciĩtaga revenue reserve besa nĩ waririkana nĩ harĩa tumena ka reserve ndaiga atĩ nĩ mwatigari he besa mũtanahũthĩra kana cironeka tarĩ surplus kana profit besa icio nĩcio ciũkaga cikaruta mawĩra maya mangĩ makonainie na ũtonga wanyu na nĩcio tũreta revenue reserve milioni 144 capital reserve milioni 321 ciaturanĩrwo cigoka milioni 147 na mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ milioni 135,975,000 nĩ mũrakĩririkana na nĩ mwagweterwo thĩinĩ wa assets kana ũtonga ũcio wanyu nĩ mwoire rũni ya family bank ĩrĩa mũthiĩte mũkĩrĩha o kahora o kahora rĩu ĩtigarĩte milioni 101 na 2 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ milioni 113 nĩ mũgũthiĩ mũkĩrĩhaga o kahora o kahora namo mathirĩ marĩa mwarĩ namo mwaka-inĩ ũcio mwaka ũgĩthira wa 31st December 2020 ciratigarĩte milioni 12 na 1801 na mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ milioni 9 ũtonga wanyu na equity na liabilities cirũgamanagĩra nĩkĩo ĩtagwo balance sheet
Total equity and liabilities, 262,787,000. Details. Nimego koro available in the next 2 weeks. Nimoko heo details. Ohoro amadavu, weka madavu. Tondo ngido magi age koyo. Nego thoma na gedo ukono nego dago tariri hanini. Wira wa madavu, madavu maiga go ni kia makiria mora adigo durari. Nio maiga ga madavu maya. Mutikaya wesi yonyadu age, nio maiga ga madavu mao. Maka make sure te kwena wavisi modura ruta wero reagiri noniko ruta. Na madhavu maigo kuligana na ajirari ya agiriria. Nitodu noginya hakoro na procedure jega na ajagiriru na aginyeru. Ya kuhota kweka madhavu mau na ajirari ya agiriria. Umuothi ni mweri kumirogo ili na idha towa januari. Ha? 24th januari. Nikugatiriri. Ogikoro kutirari na mufago mwega wago weka madhavu mau ure. Madhavu mau mamilio ni maunima kikete. Kuhuwa ni, to me, ni goda kukongratulate ya maki kore to ABC, to ni mahoti detie, kukoro na procedure jega, siya kuhota kweka madhavu. Ni turore ete, tuko ona ni kore na procedure jega, si karete wega. Tuetia document, tuketia, ogikoro ni murago rile maratathi mukaiga printing and stationery. Lake tuone ate, nitithero ni murago rile, oga kiheo document, oga kiona, oko wana mauduma u. Ugo nugo werore ya turuta gatore auditors. Na tutire, na odo turonire ugituhigisa tugete madhavu mau manyu ni moru kuguo na gikuyu kiega madhavu manyu ni mega no ni gugithoma na githungu in compliance. We have audited the accompanying financial statements of ACK Diocese of Mount Kenya South St James Cathedral Kiambu. The responsibility of the Church Council is the preparation and fair presentation of financial statements in accordance with international financial reporting standards for SMEs. Our responsibility, the auditor's responsibility, is to express an independent opinion on these financial statements based on our audit. We believe that the audit evidence that we have obtained is sufficient and appropriate to provide a basis of our opinion. In our opinion, the accompanying financial statements give a true and fair view of the state of financial affairs of the Church as at 31st December 2020 and of the results and cash flows for the year then ended and comply with international financial reporting standards for SMEs. Thank you, Guy. Amoradime na mweke wega. Thank you very much, Jerry Thandi. Ni kutrolera madhafu. I thank you nikuhe adwa ya nene ya stakeholders. Ya marutaga ido isio. Na kumuashi wate ni hudhiri tuwa wega. Madhani ya kuradime mono. Na uhoroshi ukiri wagutu ikira hinya. Ati kutiri kiduru taga kiaga kuhudhiri wale ya kwa gire ile. Jerry Atana ikaradhi. Nikuenda kukuririka ni yate madhafu masio ni mewe kukoro haria chapo na maiga kwa hawe kopi mweka na igiri kino hote kumarora ugeda e soft copy waliri utuhe na bayaku elio kuenda wiki elio na yo noe kukinyire ni uduritule na team ya IT na Sami alia magi wiki elio madhafu masio ni gedo marore nyo utute igie na otuire ulea tuge teidhika na ulea tuge kulio togo shio. Nolea kanitha ongekura, onolea tuge hota kuwaka mwako yu, mwako usio, dini wa kathidru na niwe mudhikavu. Au gire noo edemu no, ata anauma kutuika mudhikavu, atike gikaro kieru ya kathidru, ewe ikaro ni adu ugiri gire na magana matano, ginyagi adu ugiri idha tume hamwe. Gainia kutuhoti dhia, todo tuwana hota maigi, madha ni arogo usio. Jeriwatha adia tana ikarathi ni ekwedaga kugweta udu oro umwe wa gatho ari nacio na aigweta ni tukumuteithia tondu guku ni tucokiteithagia adu gucokeria ngai gatho tondu kuri na mawega aratanya ngai amwikire karibu Jerithande. Mwathani agocho umuthi gukite dina ngobia igiri na nidiroritie provost todo niwe mwabiririo yo horo cio ri ajitikirie juke nyabe mahiga makwa haha thini wa kanitha uyu maita mere kuhigo twaritie na provost tuonanaga business meetings akijira udo cio giwoyoro uguo. Oria modu mukiaragia na modu
Rira ndiro kete ningi guthoma mathabu higo ya PCC akisokera nduria ngirigo ai haha hena monavi urari uhoro wa undu na nini ndawitikira ngigo thini wa ngoro yakwa ni ndayukia kiugo kiu tondu provost ni ndugata ya ngai ndiui uhoro ucio waragia ena undu uriku thini wa ngoro yake na niyo na tutionanaga ndoi uria njikaraga ndaki na tondu nyigite kiugo kiu maita meri niĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ngai ũraririe thĩinĩ wake ibuku gĩtũmi kĩa njũke gũkũ rĩ gũcokia ngatho kana reke ngerie kũ explain rĩrĩa Jakubu mahĩtanirie na mũrũ wa nyina rĩ akĩũra nĩgetha harĩa akomire nĩ ndĩretĩkia nĩ tũĩ akoma rĩ nĩagĩire na kĩroto na mũraika wa ngai akĩmũcerera rĩrĩa onaga araika makĩambata magĩikũrũkaga na rĩrĩa acokire akĩarahũka rĩ akiuga haiya kaĩ ngai aikaraga gũkũ rĩu naniĩ nĩguo ndĩroigire kaĩ ngai aikaraga gũkũ rĩu ndĩrakiuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Jakubu aigire akĩoya ihiga rĩrĩa akĩte atĩa akomeire agĩrĩtua kĩ alta etigwo ni ihiga rĩrĩa ngomeire ngĩũka gũkũ githĩ ti wĩra githĩ ti rĩo rĩrĩ nĩrĩo ndĩroka gwĩka atĩa kwamba nĩgetha rĩtuĩke rĩa kĩririkano atĩ kiugo kĩa ngai nĩgĩkĩte atĩa hamwe naniĩ my sister nĩ ndĩmwĩrire tondũ maũndũ marĩa niĩ provost anjĩrĩte ona meciria makwa matingĩgagĩciria ona rĩu ona ndirĩ na idea mangĩhanĩka atĩa ona ndikumaiga tondũ ona matingĩhoteka kuigaka no ngai tondũ nĩ amoĩ hatirĩ ũndũ wĩhitho mbere yake nĩkĩo twarehe ihiga rĩrĩ nĩgetha kĩ rĩtuĩke kĩririkano na rĩtwa rĩa ngai rĩrogocwo my sister nĩagũka ani join ona kanyara njĩrire nĩegũcokia ngatho tu o ũguo nĩaraheirwo mĩaka mĩingĩ she celebrated her birthday so even as she joins me as a witness thank you very much ni kanitha ni muri atwikaga ni tunyita na giranadu gucokeria ngai ngatho na kuhanda ihiga ria witikio riu jeri wa thadi ukuruga mahau mwina your sister ni getho nyite kiondo kiu mwina your sister guku ni tuceithagiriria andu gwikaguo ikai kanitha turugame tuheo rwimbo tuheo rwimbo nyango turuine tuteithie jeri kuhanda ihiga acoke ahoerwo ni kano na wa yes turugame kanitha turugame Oh,
ithe wa mwathani witu Jesu Kristo twagutugeria twakwambararia ni undu we wi Ngai umenyaga meciria maitu ona methugunda ma ngoro ciitu kuhuthira ndungata yaku Provost uria erite ndungata yaku njeru wa thandi tutiui no weri ni moi na nikio mwathani thutha wa kiugo kiu kugwetwo meri matatu mwathani mwarwa ithe witu aroya ikinya ria witikio nikio tukurugama hamwe nake muthenya wa umuthi ni undu wa gwitikira kuiyukia kiriro kiria ari irio iguru riakio thiini wa muturire wake nituwi tuhoyaga Ngai wi hinya na Ngai wi muoyo na kuhitukira witikio munene Ngai ati wee Ngai ni wikaga na ni uhingagia ciiranio ciaku ni tugugutheitha mbeu ino na mbegu ino yahandwo ari ihiga ria kiririkano kia uria Ngai ugwikira ndungata yaku ituike kiambiriria gia gutwarana nake na undu wa ritwa riaku Jesu twakuhoya uhingirie njeru wa thandi uria erirĩirie kĩroto gĩake na maundu maria mwathani arenda umwĩkĩre mwaka wa 2021 onake sista yake agĩkũngũĩra muthenya wa umuthi uria aciarirwo tukamuhoera miaka mĩingĩ ya gĩkeno na kĩrathimo kĩririkana muciĩ ũyũ mwathani we mwambĩrĩria wa maundu mothe mega mahingĩrie na tondu Ngai witũ kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩhaka na maithori kĩrathimo kĩu nĩkĩo twahoera ndungata yaku mũkinyanĩrie acindi ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku tũkĩnyitanĩra hamwe na ũndũ wa wĩtĩkio atĩ Ngai witũ nĩ ũkũhingĩria ndungata yaku merirĩria make nĩ twaciamũra rĩu nĩgetha irute wĩra waku na ũrathime ndungata ici ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ ona rĩa Ngai roho mũtheru amen. Thank you very much, Jerry Thande and your sister. Na Jerry Wada, dini mwana kirathimo kia mutu gatiri Chris. Na kogo ni tuku gatha Ngai muno, mwathani ya murathime. Muthenya wa umuthi ni tuku gatha Ngai muno, ni turathime tuwa muno. Ni undu twina ndungata ya Ngai, our AS, Canon Catherine. Wa Kang'ethe, uri ugutuhe kiugo kia Ngai. Na ni tukenete muno, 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 Canon. Na kano niri unia tuikire mu Kristu witu. Liri atari hadu arahujia. Athomaga hamwe na ithuĩ. Ni tugukigatha Ngai muno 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 ni undu wa uguo. Tuikiheo rwimbo. We ukire na gicunji gia ikumi. Guthathaia Ngai nakio. Itikira kurugama. Na twahoerwo. Twaheo rwimbo. Ni tugwitikiria Njeri wa Thandi na sista yake. Ni undu tuma na o kuma service ya githungu. Ni tukumuohora. And may the Lord bless you. We have been with you for the last 10 years. We have been with you for the last 10 years. We have been mwanya ithe witu wa iguru. We urehete ndungata ciaku no gacirehe na gicunjĩ gĩa ikũmi. Makĩgaĩte kumagia mawĩra marĩa mwathani umahete. Gatagatĩ-inĩ ka aingĩ mwathani maroreirwo nĩ mawĩra mao. Umahete kumagia nyũmba-inĩ cia gũkomborithia angĩ aingĩ mwathani nĩ maroreirwo nĩ arĩa marakomborete manyũmba mao nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maramatũngire aya mwathani marũgamĩte nĩ tondũ nĩ ũhete mahiũ ma umithio ona mĩgũnda yao na kũrĩ angĩ aingĩ mwathani mĩgũnda yao ĩrarĩirwo nĩ ngigĩ na angĩ mahiũ mao marakua na mangĩ marahuna nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩndĩ Ngai nĩ ũkoretwo wĩrĩ mwĩhokeku kũrĩ aya ũkarathima wĩra wa moko mao na nĩkĩo mokĩte gũgũtĩa na gĩcunjĩ gĩa ikũmi na tondũ Ngai nĩ wĩranĩire irathimo thĩinĩ wa Malakai 3 icio irathimo nĩcio twarongoreria ndungata ciaku atĩ Ngai mwega na mũtugi ũtũũre ũmarathimĩte na matikanakorane na ũũru orona ũrĩkũ thiĩ na mbere kũmatheremia ona ũrĩa mararuta thĩinĩ wa paybill marerorera thĩinĩ wa ng'enda ici cia kuonania ĩtĩkĩra onao mwathani kũmakinyĩria wega waku twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcio mwathani na mũhonokia witũ amen.
tukwenda kurutwo niwe mwathani tukite harwe nigetha we meciria maitu na ngoro citu cithondeke tuhe kirigiriro warie na ithue no tutaurira maandiko maku ngai ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen ndikwenda kuoya mweke uyu njokerie ngai ngatho ni undu wa kuhe mweke wa kuhunjia thiini wa cathedral ona njokerie provost ni undu wa kunjuria njuke njarie kiugo kia ngai ningwenda kumugeithia na ngeithi cia mwaka mweru Happy New Year ndimwega ndina Jesu ni ahonoketie ngoro yakwa ni atuikite kirigiriro giakwa ona gatuika muoyo wakwa mwega umuthi ni mweri 24 wa Januari ya mwaka wa 2021 ngwenda twicirie meciria maitu tumacokie na thutha riria twarugagia mwaka ngiko warugirie wi toro mwathani ni mwega tondu no warugirio na wakoma no ni kuri marugirie meritho na marugagia me maitho tondu maroraga mwaka ukihituka nigetha mwaka ungi uke tugiciria twaruga mwaka korona ni guthira ni undu wakwa thiini wa ngai ona twaruga korona githi ndikiri kuo no ngai ni mwega tondu ni athiite agituiguaga na nikio no korwo no turoha kanua no tuonete ngai witu agitukira wa keri tukirugia mwaka andu ni matuaga matua o mundu agaikara thi agatua matua kuri utuaga matua kauga nie mwaka uyu wa 2021 uyu ndaruga ni ngwenda kwenda ngai kumwenda kumwenda makiria aria angi makiuga ni ngwenda gutuika muhoi nie ndihoyaga na ni ngutuika gitugi gia kuhoyagira kanitha wa cathedral nao ni kuri angi magituaga matua ma mwiri magatua matua tondu mwiri wao ni umathinitie muno magatua matua makauga nie ni ngwenda gutiga mitugo imwe ndirekaga ni ndari na mutugo wa kunyua njohi muno ni ngunyihia kana ni ngutiga aria angi magatua matua makuga nie na ndaruga mwaka ndigucoka kunyua thigara na akauga ni agucite no kaikaruga ndu ndathiaga kurata cicokereire tondu mau ni matua ma mwiri no ni kuri angi nao matuaga matua makauga mwaka uyu wa 2021 ni ngwenda kunyihia uritu kiro iria ndi nacio ni nyingi muno na mundu akauga ni ngute kiro 10 ta uria ndireciria no nde o ni ndirakihoya ngai tondu ona ndatuga uguo ndirathire thiku igiri ndirekora kamurire noko riu ndirakiuria no ngugite kiro andu akwa thiini wa ngai mau nimo matua maria tutuaga na ndiri mundu wi nyumba ino gutiri utatuire matua na ngikorwo ndu atuire nduri mucerere no riri matua macio tugeragia gutua twagaga kumahingia ni tondu thiini wa miturire itu ni kuri maundu maria tukoragwo matugumiire na tugaikara o tugithinaga o tugiciragia matua maya makwa ni mekuhitekeka no riri matua macio maga kuhana kana kugaruruka ruciini rwa umuthi ndirenda tumenye niki kingituma kingituhotithia matua macio tutuite makinyanire na kiugo kiria tuhetwo thiini wa mweri uyu thiini wa cathedral kiraigwa uhoro wa guthathaiya ngai na mioyo itu tuguthathaiya ngai atia na mioyo itu na ni kuri matua tutuite mamwe tutarahota gukinyanira no kimuroto ndira guiga atiriri ni kuri na hinya wa kugaruruka
nekore na hoti wakugaruruka na hoti usio wakugaruruka ni waretio muno thine wa marwa ma Efeso murango wa kana thine waka muhali ka mbere roiga terere ni undu ucio ri ni nduire njohetwo ni undu wa Mwathani ndamuthaitha muthiage na mithiire iria yaganiriire na uhoro uria mwetiirwo njira magututeithia nigetha tuhote guthathaiya ngai na uhoro wa mioyo itu na miturire itu endwa kwa thiini wa ngai ni mwita uria twetirwo naguo twitikire guthiaga na mithiire yaganiriire na uhoro uria twetiirwo twi thiini wa Kristo na uhoro ucio maundu maria mangihota no tutiganire na maundu maria manduire matuhatagiriria na thiini wa hinya ucio turaiga ni kuri na hinya wa kugaruruka ithomo ritu ria tuthomeirwo thiini wa Aroma thiini wa gicunji gia keri Aroma ikumi na igiri ikauga atiriri na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi no riri mugaruruke undu ungi na undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio meruhio endwa kwa thiini wa ngai no muhaka kugie na uhoro ucio wa kugaruruka nigetha tuhote guthie na mithiire yaganiriire iringaine na uria twetirwo na gwitwo kuria twetirwo tugitikira mwita ucio nikio twi thiini wa nyumba ya ngai tondu ithui nitwitikirite mwita uria twetirwo naguo ikaringithanio na kabisa kaheanitwo muno aria maria tene nimakorereire ratiri nduka twathiaga ugakora mwendia mwena uyu na karuriri kiria uragura ukanenganiriria mbeca ukoiga ndirenda mutu wa ngima wa cabaci ugitaragirwo ukaneana no matuko maya twathire nduka ituhenagia tondu nduka iria ciathire itagwo open market uthiaga nduka utuite matua ma kugura thabuni no kairia ume nduka iyo ugurite indo thirukite nduka yothe ukirogotaga indo ituima na bata wacio mwarimu umwe wathomithagia agitwira atiriri we eriga guthie nduka aguraga ihiga rimwe ria toci ni undu wa toci yake nendaga kuhuthira ciringi magana meri no ni arakarire muno tondu akiuma nduka iyo ahuthirite ciringi ngiri ithatu akigura indo iria atarenda no agitwira atiriri rinda wathie nduka ri thiago hingite maitho urorete na kuria urathie andu akwa thiini wa ngai angikorwo nitukwenda guthie na mithiire yerekaniire na yaganiriire na gwitwo gwitu no mwaka tugie na meciria marorete kuria turathie Bwana Yesu asifiwe ugatiga guthie ukirogotaga iundu itari ciaku ukaiyuragia kiondo gakari karia tutindikaga uguo ugathie ukaiyuragia ndenda kuga atiriri ugatiga guthie ukirogotaga maundu ugikagira gakari na gakari ni ngoro yaku ugathuka ukaga guikara na mwithiire na mwikarire uringanite na gwitwo kuria wetirwo nduka iria twathiaga ni ciari na ratiri iyo yathimaga indo ikaigirirwo ndikaririe andu a githungu gacukari kiaho gathimagwo gakohwo ni mwakaririkana na aria mendete cukari ni mwakiririkana uria twekaga wakinyagia cukari nuthu uria ugutumitwo tondu karimaini kau mundu ahuhaga onyango ndoega kau kanyamu ukahuha cukari ugathie ukiriaga kwenda kuria ni igana mahuhire cukari makiriaga no nigetha cukari ucio kinya kanuthu kau
uthiaga ugithimagwo ukongererwo ukongererwo o kinyara kirie ri kinyanira nigetha iganane unengerwo kuwe ndienda kuga atiriri andu akwa thiini wa ngai ithue nigetha tutwarane na tuikare na mwito uringaine na gwitwo kuria twitetwo mithiire itu na meciria maitu ni twagiriirwo kumaiga thiini wa ratiri mwena uyu wiige ratiri mwena uyu wa maundu maria urera ngai aguteithie ugaruke kuma kuri mo ucoke wa mwana uigarire jesu kristo uririkane mawiko maria ngai agwikiire uhotwo ni wendo wa ngai uge niĩ ni ngwenda guikara mithiire na mwikire wakwa iringanite na gwitwo kuria njitetwo haleluya muturire waku mwikire wa maundu ciuga iria ciumaga kanua gaku meciria maku maundu maria meciragia ona guthie uria wikaga muturire waku paulo agatwandikire akauga thiini wa roma 12 no muhaka turute miri itu nigetha ituike igongona igongona riagiriru riria ringirehe ugoci kuri ngai endwa kwa thiini wa ngai mukristiano wothe na mwitikia wothe wahota gukorwo utari na hinya wa gwika uguo no jesu kristo we mwene niwe uhotithagia ndungihota hinya wa kugaruruka nduri tondu wi mundu hinya wa guikara ta uria ngai arenda ndungihota tondu wi mundu no riri ni kuri na hinya there is an enabling supernatural power iria ihotaga igakuhe uhoti wa kuhota kugaruruka angikorwo ni ukwenda kugaruruka nigetha uhote guthathaiya ngai nigetha uhote kuthathaiya ngai na mwikarira waku na mwiciriria waku no muhaka twitikire uria ngai arenda undu wa mbere uria twaguo ni gwitikira ni kugarurira mundu uria wana thiini waya cia thitima ingiaga kuruta wira mwega wira aria makaga ni moi uguo no muhaka ucoke you rewire back again urore raini ka ni cio taigite wega cia thitima kuma haria he main source ya thitima kuri ari uthio horore nigetha wakora he handu hatagiriire ucokerere haria hagiriire endwa kwa thiini wa ngai ni tubataire gucoka mutharaba-ini wa kristo nigetha twacoka ho atuhotithie guikara atuonereirie njira nigetha tuhote guikara na guthie na mithiire yerekaniire na uria ngai arenda twikare uria ungi no muhaka tuikare paulo akaiga thiini wa kamuhario gaka akauga ati niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria ngai witu endaga mekwo tweneana na tweruta miri itu ituike igongona ni tukuhota kumenya uria ngai witu endaga tuikare jesu kristo niwe urutaga wira thiini wa mundu ngoro-ini yake na no tuhote kuruta wira wa gwikira no atuhotithie gwikira kuruta wira thiini witu nikio aroma iratwira angikorwo ni tukwenda guikara na kuheana miri itu no muhaka tu demonstrate na tuonanie kuri thi ati ithue turi a ngai kuna ithue tuonanie kuri thi tondu thi thi ikaraga iri o thi na andu a thi maikaraga ta thi no ithue nigetha tuikare ta uria ngai arenda ni tubatarite ni kuonania kuna tuonie thi kuna ati turi a ngai na thiini wa Filipi thiini wa wa Efeso 4 ikoiga atiriri nigetha tuhote gukinya hau ri tuikare ta uria twitetwo ri
Neturerwo no mhaka twenyihie muno na twikara na uhoreri na gukiranereria na ninge mukiranagira mwendaine o mundu na mundu na mwikagira kio gutura mugwatanetio hamwe na ngwatano yumaga kwi Ngai mau ni maundu maria turakuonamo uri onge ni ngwenda twiririkanie ati thiini wa muturire wa kagunyuke ho gatuika akihuruta gaikara gakombitwo thiini wa kakun na gaikara thiini gagaikana gatikoragwo na kihoto giaku gani giakuma kinya hindi iria process iririkirira na process yarikirira kagunyuka gacokaga kahingoka gakoima gakombuka tukoiga giki ni kihuruta andu akwa thiini wa Ngai thiini wa haria umbitwo muturire waku kuu ngoro-ini nigetha uhote kumbuka ta kihuruta giki hena process ya guthii muturire waku na ngwataniro na Ngai nigetha uhote kumbuka nigetha uhote kumagara tondu Ngai uria akumbite akumbite na hinya wa kugaruruka thiini wa hinya wa Ngai mukristiano uria we ndagarurukaga ona njatu mundu akigaruruka korwo andu magarurukaga ni gucenjia nguo andu aingi no magaruruke tondu no ucenjie nguo ta ikumi muthenya umwe ona wage kugaruruka no ugaruruku uria wonekanaga ni kwihumba Kristo na kuu thiini nigetha arute wira thiini waku na muturire waku endwa kwa thiini wa Ngai Ngai akumbire we ati no umbuke utige gukinya haria ukinyeire mwicirerie waku na maundu maku no umbuke na njirire ngihota gutuma umbuke nigetha ukinyira kiheo kia muoyo wa tene na tene uria waguo ni guthii ukigocithagia Ngai ni gwitikira kugarurwo na ugarurwo meciria andu akwa thiini wa Ngai mahinda maingi muno ithuothe tuikaraga na muturire wa kigiano kugiana na turagiana tukienda kugaruruka turagiana tukienda guthathagia Ngai na miturire itu no riri tugianaga o tukigwaga tugiigianaga o tukigwaga tondu muturire witu uikaraga wi hatika-ini ya maundu ma thi no riri no uhote kugaruruka Ngai witu ndarikitie nawe ari ona mweke muneene ni arenda gutuma ugaruruke na njira iria ngiruta nowe mwene gutua matua njiriria andu a githungu mundu ari ucio mariganitie ati Ngai ndarikitie nani ndiu kana andu a gikuru no mahote kuuga uguo Ngai ndarikitie nani Bwana Yesu asifiwe Ngai ndarikitie naniä tondu riria ririkia nani ni ari hinya wa kumbuka ndiga guikara mwaka wa 2021 tari mwaka wa 2020 na wetikira kuga Ngai ndarikitie naniä uge atiriri niä ni ngugaruruka no ngaruruke Bwana Yesu asifiwe ta mwira tondu wina maski umwira niä ni nduite matua ma kugaruruka mwaka wa 2021 niä nä ndärombåka nä ngåmbåka na ngåmbåka atäa tondå nä nduäte matua ma kågarårå Bwana Yesu asifiwe nä matua gåtua kuga gwiki atä nä kå na hinyara nä å kå garårå ka kåu ti kå iganu no må haka woe ikinya rä a kå garårå ka maå ndå matatå å ndå wa mbere ikinya rä a mbere angä korwo nä å kå garårå ka no må haka å heane mwĩrĩ waku å tuä ke igongona rĩa Kristo no må haka å heane tondå ndå ngä tuä ka nä å raheana kwä Ngai na wä heane gwä thĩ no må haka å tue matua ma kå garårå ka Johana inya må tumia må Samaria rä rä a aheirwo maå ndå make mothe akä heo mothe nä Jesu aigire akiumagara å kai må kone må ndå
ni ajira maundu makwa mothe andu akwa thini wa ngai roho wa ngai arokwira maundu maku mothe ugie na mweke wa gutua matua makugaruruka undu wa keri na muhaka werohio mwiciriria waku korwo ugwe tuikarite mwathani okatukua tondu tuhana ngai twi nyumba-ini yake mwathani arogocwo no ndungihota kumenya uria muikaranitie uria areciria ngai aratwira no muhaka tugarurwo mweciria tutirie ta uria ngai witu angienda tuikare undu wa gatatu no muhaka tugarurwo mwikire witu wa maundu nigetha tuikare turumiriire morutani ma ngai uria ngai endaga menyaga uria ngai endaga o muthenya na warikia kumenya uguo ri umenye nie uhoro waku wa guthathaiya ngai na uria waguo ni guthathaiya ngai na muikarire waku ni kwineana ta muini wa rwimbo wahigire ngwineana biu hari Jesu ngwineana biu hari Jesu na ngwineana biu hari Jesu ni tondu nie ni ndutite mweru wakwa gatuika igongona ni tondu ni njitikirite nie kwarohio mwiciriria wakwa ngeciragia ta ngai ngaikaraga ta ngai ngathiaga ta uria ngai anjathite na ni njitikirite gwikara ta kiugo kia ngai warikia kumenya uguo ukauga ngai ndarikitie nanie ni ndirombuka tondu ngai ni araruta wira thiini wakwa tondu kuri na hinya wa gucenjia kuri na uhoti wa gucenjia matua ni maku mwaka wa 2021 thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu ona ngai roho mutheru amen kimuno canon Catherine ni du wagutethio ni ngai gutulirikania ngai arogitutethia nigetha uturo uyu thutha uyu tuikare ta uria ngai ekwenda tuikare tumukenie na tumugocithie tukiharĩrĩria guthii giathi-ini kia mwathani tukugia na mweke wa guka mbere ya ngai na mihothi ta uria athuri a kanitha megutuonereria na kĩo gĩathĩ gĩkĩharĩrĩrio nayo kwaya ĩgĩtũtongoria na nyĩmbo Thank you.
ithe witu mwene hinya wothe ni tondu wa indo ici nyingi muno uheanite kuri andu aku na tondu ni makurutira ici ni undu wa wira waku gaturumeka ngai itikira guciamukira gucitheria no citherie muno ngai nigetha ciitikirike wira-ini waku na ho hari acio ima muthamaki ungirotuika wa gutucokeria kindu na kingi o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu amen. Manatido na mwenda kero na duari age na mwenda kukira nera na nige mwenda kuthi na mediere mero na mukero magerira madhani magai mudhiaga na jirashia ketheru wata hedeno kuhiraria imwe hokete ga imwe ketha karamedi na otheru ya kumuhoreria mubure ga imehia manyu mothe mwenyi hetie tuikiritie du na uhoreri ga imwe na hinya wothe te wa madhani ito Jesu Kristo mubi wa ida shiothe mucirithia wa andu othe ni tukumbura na ni tukurira mehia maitu maingi maria tukuhitagia we ngai wa unene muno mahinda maingi riria tugwiciria na riria tukwaria ni tugwika maundu maitu ni twigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma tuiguire uru ni tukuherana ma ni tukuigua uru mundu wa mahitia maya maitu twamaririkana ni tukuigua kieha murigo wa Tuigwiretha, ithe witu irwo ni tha muno, tukire maundu macio mothe mathirite, ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo muruguo, na witikire gutuma ati gwata hindi ino, tugutungatage na tugukenage na mithiere ingi mieru, nigetha ritwa riaku ritio na rikumio, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ngai mwene hinya wothe uri ithe witu wa iguru, nawe uria weranire ni undu wa tha ciake nyingi. Ya duari othe marihiraga mehia mao na manare amerekera kuruwe mamwihokete nama. Nimegukirirwo mehia mao, aromuiguira tha, aromukirira na amwehererie mehia manyu mothe. Aromumiriria na aromuhe hinya wa maundu mothe mega. Ningi aromukinya mwini uria utagathira, ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Gloria igoro cianyu na igoro. Nitugathei Ngai mwathani witu. Tithero mwathani ithe witu we uri mutheru mwene hinya wothe ningi we ngai wa tene na tene ni kwagiriire muno ni wega na ningi ni wira witu kuna ati tukugathage hindi ciothe na kundu guothe ni undu icio ithue hamwe na araika aria nene na gikundi giothe kia iguru ni tugukugoca na tugakumia ritwa riaku riegama gikugocaga hingo ciothe tukiugaga mutheru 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 mwathani ngai munene wa ita Tohoi hoeri akwenyi hi atori hamwe Totigia tagoku heri ya medhaini ya kue Mwadha ni uiru oneitha Tokio kaga maudu maito maagire ire Na makia toko kada siya kunyige itage gereka Nawe niwe mwadha ni witu We mutuwa akuna neko iguwa niradha Tori ya mwere wa moru guwa mwada Jesu Kristo atunywe thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia therio nĩ mwĩrĩ wake mathami thakame yake ĩna bata onake atũre thĩinĩ witũ o taguo ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe wahenire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa wogire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma
o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie tũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkũiyũkia indo ici iria wombire nĩcio mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũnake witũ Jesũ Kristo waturire ciĩkagwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake o na gĩkuũ gĩake. Me uria tukucia kunyaneirwo woire mugate nari kya kugatha ngai akiwe nyuranga kiunegera arutwo ake akimera kai muri uyu niguo mwiri wako uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai uyu nigetha mundirikanage ingio toguo mari kya kuririo cia hwaini akioya gikombe ingiarikia kugatha ngai akimane akimera atiri nyuanira inyuothe giki ni undu ino nio thakame yakwa ya kirikaniro kieru iria itirwo ni undu wanyu na ni undu wa andu aingi ni undu wa kweherwo mehia ikagai o hindi ciothe riria murimenyuaga nigetha mundirikanage. Mwili na thakame cia Mwathani witũ Jesũ Kristo iriheanĩtwo nĩ ũndũ waku cikarie mwili waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira kaũrĩe ningĩ ũnyue nĩ cia gũkũririkania atĩ Kristo nĩ aheanire nĩ ũndũ waku na agĩita thakame yake nĩ ũndũ waku nĩguo warĩa na wanyua ũgĩe na ngaa. Muno tuliukaga ukoya kaheo mugate ni Kenon ukoya divei hari athuri ya kanitha ugiki agakombe waga ikia hau ukanegerwo kura ukorwo wi mu Kristo mu Anglikana wi wa kanitha uyu aikorwo nduri wa kanitha uyu ndungithurana ona angikorwo wi mu Anglikana wa parish ingi ni ukuria giathi no ndukoe kura uikare na yothi nitugucoka tukuhe direction angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 na norarĩa gĩathĩ onawe ndũngĩthurana gatiba itũ ndĩtwĩtĩkĩrĩtie ũguo ĩtĩkĩra igũka mwamũkĩre mwĩrĩ na thakame ya Kristo na nĩgetha tũgĩe na hinya na ngatho kuma kũrĩ Ngai. Karibuni wapendwa, tũkĩheagwo nyĩmbo kwaya. Korwo mwarĩkĩrĩria nĩ wega mũtikambe gũũkĩra nĩgetha mũinage nyĩmbo
ni inyuĩ mũrĩ anumũkĩria mũrĩ a mũico. Jesus,
Kristo aturutire kuhoya tutongorio ni kwaya ihoya rya Mwathani. Gatasia Cusini Hitia to the Damunovit Krigo, Gonalili to Liagucosa, or Nalili Liagucada, and to other Siaquiri Han in another Sia Musiari. To go with the twin Hitia, you do amount to Maria Margarete, and Nigin you do Agi Kukia Muruguayas to Christu, and Nigin you do Akuoka the Kameake at the Viene or Nakanidawa Kuo, the two Herome here, my two. Ningituone maudu maria magi mothe mokaga ni undu wa kunyarirwo gwake. Ningiruha tweruta na twa kuigira we Mwathani ithwe ne na mioyo itu ona miri itu. Nigethe twike igongona riagirire na ritheru na igongona ri muoyo kuri we. Twagutaitha twinyihetie ati ithuothe twiyukie gwatanirwe na utheru. Tujirwo muno ni wega waku ona kirathimo giaku kia iguru. Ningiona tondu mehia maitu maigithu tiagirirwo ni gukurutira igongona na ririku. No twagutheithia witikirio tungata uyu witu na wira uyu witu. Ningi twagutheithia ndukae gutara maundu maitu magirire. No tuehere mehia maitu ni undu wa Yesu Kristu Mwathani witu. Na tondu wake hamwe na Roho Mutheru. We ithe witu mwene hinya wothe ugocagwo na ugekirirwo tene ona tene. Amen. Mwathani arogocwo. Riu nitugutonya thiini wa wira ucio ungi wi mbere itu wa githurano gia athuri a kanitha. Na ningwenda gwita athuri a kanitha aria othe maratungatire 2019-2020. Aria othe meguku metikire moke haha mbere nigetha tumucokerie ngatho ni undu wa wira murutite. Church elders 2019-2020, kindly come over onyango tuheruibu nigetha makuhiririe.
Adoa ya mwatu heire 2019 na ni maruti tewira muno na mara korero ni hii dalilitu muno ria COVID-19 na maradi inabere na kurutira gaiwira na ajirane ne muno. Togo dhurana, todo gativane tuirete, dhuda wame akairi, toga dhurana. No koroti gativa, adoa ya magia dhinabere na kuruta vira, na toga adega imuno. Adhuri ya kanitha, thank you so very much, niwehea ni wanyu na wedo wanyu. Gayuri ororaga goro, niwehea ni wanyu na wedo wanyu. Na todo mutire hago, no wehea ni na wedo munene. Ngayoshi arorage wedo osio, na arorage goro isio, na muradimage. Arotura murorete inywe, misianyu, na jiaruasianyu. Andi muririkanie utugata wama na wavi hokeku, nduri hede waga kakiradhimu harigai. Rekei tuhulire adhuria ya rohe. Ruega, ruhiruega, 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 muno, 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 muno. Gaya muradime muno, aduguitha mugu wajai tigetia kuota, netuafu uja kiama ya PCC ya kanitha, na tuweko guwethini ya wale tuwale ya gai. Itha vitu, ona muriu, ona roho mudheru. Ikarai the adhuri. Thank you so very much. Tutigehota wikara tutari na kiama, na niyo duwo horosio, ni tutari ili yoto githomero notices, matura ni tuadhura nire Sunday, na nituko gatha gaimuno, niyo duwadu wale ama dhuretu, na nituko metaha adhudo osio, na liu adhuri wale ama dhiru agiruo dheni wa mushamani yoyo, Leu niyo tuko dhura. Niyori na karatadhi yunayegaliru wa, turatadhi yunayegaliru wa tuna. Karatadhi kabere kadiketu wa. Kadiketu wa sekretari. Yidhura nukia mwako ukirali na wagurani. Niyo dhuruni turadhi yetu keyukagia oge na gedomo. Tutiri kaka maudu oro ugu wa tadunyu. Leu nukurali na nominations. Na ireka gona formu. Na nikule adu moire formu shia nominations na make nominate ya du. Mudu kwa fatara nagia osh formu we mwe tu. Lukuli marasha mwrikagia mirogo ere shia mudu mwe. Na gweshi ya kuno kuligo hedege hili atoga adhurana. Mudu asa ina formu we mwe atini ya nominate wo. Nega akoro yejiganu. Formu nyige tishiriga ga kwedeka kwa mudu. Ira fatara nagia oi mwe tu. Ya nominations, nekuruwe jihulie wega, na maudumothe matwaranite wega. Leweyo, ego dhura secretary, tuina nominations ikishiadu eri. Sami, tunegere bisha shiadu wa shio, wabere ni Winnie Mungai, na wakeri ni James Kangara. Dukadike litwa ligi. Na ilatadhiri mwe dukadike maritwa meri. Litwa lili ya kuadika hawewe na kura, Likorone Winnie, Mungai, Kana, James, Kangara. Wadika letu waligi kule yoneyora. Ni wadika. Tukiadike. Wena karamu. Ah, turani tuwa kwa muti ukirena turamu. Nagutile karamu ni kemweno siyo tafadhali. Wona mudo na karamu wagevu korana hau. Akoro ne Jane, ulea secretary vitu. Akoro ne RISPA, ulea accountanti vitu. Akoro ne leaders. Aitu. We utagiadika, woya guo kuhari yori, lirida itu nimeguka, kana secretary vitu Jane, secretary wa kuhakuri ya kiria, ovishi, kana RISPA, kana RISPA. Woya guo kwa kekorodo giadika, woya guo kwa, aone tataidhi yosio, muto ongoli yosio, tamutaidhi yosio. Osio, aone very good. Na di urane gena niki, todo no kuwadika wafati kuwadika. We urane ya duhetu urudha. Tushokele yo marietu wa mashi yomeri, James, Kangara, Kanawini,
mungai. We uraria, we uraria, we uraria, diyo inu wako herudha. We uraria, diyo inu wako herudha. Kauna wandika, he mudu thandikite, he mudu kweda kwa dikiruwa. Very good. Gakeli kandikituo. Kandikituo? Kandikituo treasurer. Kana muigi wa kigina. Na tuina nominations igiri ilasho kilio. Emwe niya treasurer uri oleho mudhi. Ruben Shege. Na wakeli ni Helen Mbugwa. Eitha wadike Ruben Shege. Kana wadike Helen Mbugwa. Karatadi kagwa keri. Uyokwenda kuwadikiruo, oyagu woko, lirida itu na sekretari vitu Jane, nimegu kama kuteithie. Wadike Helen Mbugwa, kana wadike Ruben Chege. Nawandika. Aya. Yaga tatu kiri akira adhura nuo. Ni people's warden. Turasho kirio o nomination ni emwe. Utire mudo gyura nominatiruo. Tiga o Kenneth Diritu. Kogo doki kia dekaretu waliki. Noli mwetu gya deka. Karatadi gaka na kade kitu watia. PCC member. Asio ni adu wali anato dhura gira goku. Na muragugire mutiri mudu mokweda. Kogu utiri nomination ya PCC member ila ashokire. Kogu kaudu kadeke uka shokioro ugu. Tuwari ikia gotariruo votes. Shiata agaluo ni Canon Catherine. Notu weka idhura no jitha tu. Idhura no kia Mother's Union. Yegu ikiruo annex. Hauja. Na niheo kuro hathode ketuo wega muno. Idhura no kia kama. Yegu ikiruo goku. Thodo ni wadhuri. Niwe ne bururi. Adhuri muguti kwa goku. Arume muguti kwa goku. Atumia itume kuthi hawa next. Todu jira kwa meta kwa doaja. On a lighter note. Na yokuwa haria meka gira practice, na homegu die, na ni homegu koruo, ni adu haria megu ikithi ya githugura na honi. Uguyoka haa neto ukorora kana ni ugu ikithi ya kura. Thoduli ya wikithi ya kura ni ashoriruo, kiara haa. Nemushore, rubu menye redo wa ashonoke. Okete na kura yaku, toka kugusia na hauja, kuira ni ukuvutite githungu-ini kana ni ukuvutite githweri-ini kana ni ukuvutite gikuyu-ini kia ruci-ini riu agikorwo aria meite cia mbere tiga kwaya kwaya nio marirehe thutha aria meite cia ha mbere riu ni twanjie kurehe kura na tuatura ni twakwa muroretwe twara tururu gucire tukururu mbere mundu atana kinya guikia kura. Nigedho ulea uiketi ya kura. Tafadhali itaidhio negai, utuweka muihoke ku, na kudhura ugumania. Liu, lekei, tulehe kura. Keinaga wa kwaya, keinaga. Yeah.
Thank you muno nitodwa hidareu. Tuna ballot shito kuma savesia bere. Na negoria lerida wenzangu. Moke matu taidhie, nigeza tuhote kushigania. Todo inakala inya, nigeza tushikire okala okala. Baketimwe. Koro tu wagia na meza hau bere, ino igiri iruo bahasha isiu. Ha ha, haria bere, haria bere, haria bere. Hii, uiroshi yonewa na haria. Hii, haria. Panyango, kiendelea na wimbo. Our readers will continue to do that.
Yeah.